Thabarĩ ya maabithaa atatũ a mbirarũ kuma Mombatha gũthiĩ kambĩ-inĩ ya jeshi ya Kahawa gũkũ Nairobi ĩkinyĩire mũthia mwena wa Salama kaunti-inĩ ya Makueni thutha wao kũgĩa na mũtino wa barabara na ngari yao ya garagara. Mũmbirarũ ũmwe akuire hau hau na acio angĩ erĩ makua magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Machakos. Maabithaa angĩ erĩ matwarirwo thibitarĩ-inĩ ya Sultan Hamud kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Thibitarĩ ĩno ya Machakos ĩgarũrũkire na yatuĩka kĩharo kĩa jeshi kwa ihinda rĩrĩa ngari cia gũkua arwaru ciũkire kũgĩra maabithaa arĩa moima na nguraro. Maabithaa aya matwarirwo thibitarĩ-inĩ ya mbirarũ ya War Memorial kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire ĩigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ nene ya Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.